mutaburuko wa Nyandarua. Urerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaini wa umuthi mahinda mangi tukunyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenye ni mariku matinda makihanika Jumapili ino ya mbere ya mweri wa kenda. Ngehoka ni watinda wega, reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Wewe Ruto, wewe Kasongo. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuga mwena wa mung'ethaniro no guthie na mbere na kumatia unyitaniri wao niguo gukamahotithia kweheria President William Ruto wathanini mwaka wa 2027. Atwarithia a bodaboda gucina ngari ya abitha umwe wa borithi mwena wa Thika hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Makongeni kiroko kia umuthi thutha wa abitha ucio kurathana kuraga andu eri. Na Ministry ya ugima wa mwiri na ruhonge rwa mutharaba mutune kuruta mukana kuri muingi kumana na gutherema kwa murimu wa Mpox guku bururi-ini kuria riu andu 401 monekanite na murimu uyu gukinyaniria tariki 25 mweri muhituku. Origi na gitio kinene mwiroreri ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria ni ati Damacia giuteti wa mung'ethaniro no ithiete na mbere kwiyarira ona gutuika riu kuroneka ta umutongoria areguciria na mwena wake uria wari munini wa President Rigathi Gachagua uria nowe mutongoria wa kiama kia DCP ari kaunti-ini ya Nyandarua ugite we niwe muiganu kuinukia President William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027 riu akionekana kwambiriria kuha muingi ukamunyita mbaru. Na ta uria mwandiki witu Maura wa Ndung'u aratariria uge wa Rigathi waya gwikirira nganja urumwe wa mung'ethaniro mbere ya githurano kinene giukite ona gutuika aruna Rigathi ni maugite ni marekwira githurano kiu kia gugakorwo gitari kia waragania. Ni kanitha-ini wa PCA miharate gicigo-ini ubunge gia Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua mbuto ya kiama kia DCP rungu rwa muikarigiti wayo Rigathi Gachagua ikinyitanira igongona-ini ria kanitha ona uteti. Gachagua ahoete mweke uyu kurimira urumwe wa ngwataniro ya mung'ethaniro akiuga ni manyitaine na gutire igeria o riothe ria thirikari rigutuma makunyanire urumwe wao. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Ngwataniro ino iria yacemanitie kiumia kihituku thutha wa muhuhu wa kwaga kuiguithania no karirukia bendera haru ironeka ta o mundu arehuriria na hake thutha wa Rigathi kuga we niwe mwagiriru muno kung'ethanira na President William Ruto irebe-ini mwaka-ini wa 2027. Sasa nataka kuuliza muniunge mkono nisimame rais nifukuza huyu Kasongo. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Rigiji apigania kiti ya urais?
Rigathi arauga kũrĩ na njama ya kũrehe mũgayũkano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano, akĩheana mũhiano wa ndereti ya kwahũrania Kiambu kuma iburi-inĩ rĩa Mount Kenya, no Haruna makiuga kuoya gĩthurano kĩage waragania. Nĩ mũronire mũthenya ũrĩa ũngĩ etĩte andũ a Kiambu akamahe mbeca atĩ mauma kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma ti mĩhaka nĩ rũrĩrĩ. Inyuĩ no muma kĩrĩma? No muma kĩrĩma? Arerirwo nĩ Rigathi nĩ arehete njangiri cia Jubaland kũrĩa Mandera. Thirikari no gũkanera akana tondũ Kasongo arenda auge twĩna emergency nĩgetha arũgamie gĩthurano. Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Ithe ti ithuĩ twamũkinyirie hau? Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mokereire thirikari nĩ ũndũ wa ciagago iria iratũngio ciũngano cia atongoria a mũng'ethanĩro, makĩenda thirikari ĩtĩe icunjĩ cia gatiba ciĩgiĩ wĩyathi. Sisi ambao anapiga siku ile alitaka watu ya kusimama na yeye, sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Niguo kana tiguo? Sisi tulimchagua akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Ya Ruto, wewe wakati ulikuwa unatafuta kiti, Uhuru Kenyatta hakukuhangaisha. Alikubali uende Kenya mzima. Kwa nini wewe unahangaisha viongozi wa upinzani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. O kahinda-inĩ o kau, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Democratic Front Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria mbũtũ cia Jubaland kuma Somalia ciambe kambĩ mwena wa Mandera gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos, Kalonzo augĩte nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri gwĩtĩkĩria mbũtũ icio gũikara gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ orĩtie President na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Soipan Tuya meke mĩtũkĩ gũtarĩria bũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mandera. Kama wewe unataka kuplease your fresh, from your fresh you leave corruption. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Nchi yetu imeharibika, haijaharibika? Imedhoofika, haijadhoofika? Maanake kuna watu ambao wanataka kujieneza wao kivyao. Ukisema maneno ya SHA imeharibika. Mashule zetu watoto wako nyumbani. Mabarabara zetu hayajengwi. Tumefika mahala ambapo wana wa Israeli walifika wakamlilia Mungu. Mheshimiwa Kalonzo, hatujakuja kufanya siasa hapa, lakini hakuna kitu, tusiwe watu wa kutumia Mheshimiwa Kalonzo ndio tuweze kuvuka. Tunaelewana? Maneno ya kutumia party leader imeisha bwana. Kila mtu aingie kwa field ajipiganie, kwa sababu hata Mheshimiwa Kalonzo anajipigania kwa kiti ya nini? Ya president. Our focus is one and our focus is you. And we wish you God's blessings, kwa sababu tunajua kusema kweli wewe ni mweupe kama pamba. Seneta wa kaunti hii akisema kuna shida na kuna wanajeshi wametoka Sudan ama Uganda wako hapa, wanasumbua watu wa Mlolongo, wanafanya shule zifungwe hapa, wanafanya watu hawezi wakafika kwa mashamba yao katika kaunti yake. That is not something to be taken lightly by the national government. Sababu jukumu la ulinzi ama usalama wa nchi ama taifa letu ni wa national government. Please don't tell Kenyans that you don't know what is happening. Wanaingia huku, they are coming as refugees. The first thing jeshi linapaswa kufanya ni kusalimu hizo silaha. It is unconstitutional, it is unethical for this government to allow men armed, bearing arms, to cross and violate our sovereignty, and then you pretend nothing is happening. Tũgĩtigana na icio, atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Thĩka nĩ macinire ngari ya abitha ũmwe wa borithi hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Makongeni kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa abitha ũcio kũratha na kũraga andũ erĩ. Kũrerĩkana gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkire hĩndĩ ĩrĩa abitha ũcio agũthire mũtwarithia wa bodaboda hamwe na mũndũ ũrĩa egũkuĩte na amatiga na nguraro. Mũingĩ ũrĩa wĩyoneire gĩko gĩkĩ nĩ ũhanyũkire gũtetia abitha ũyũ, na thutha wa njikanĩrio ya mĩario hau nĩho arutire mũcinga wake na kũratha andũ erĩ na makua hau. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno.
Gicajama nĩ gĩtuthũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Makongeni mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na gũtiga andũ erĩ moragĩtwo nĩ abithaa ũmwe wa borithi. Kũrerĩkana abithaa ũcio wa borithi ũrĩa ũgũtwarithagia ngari mũthemba wa Audi agũthire mũtwarithia ũmwe wa bodaboda hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa egũkuĩte na gũcoka kũmatiganĩria mena nguraro cia mũtino ũcio. Andũ mekwendaga nduthi ĩthondekwo. Andũ matiuma na ũhoro, mekwendaga nduthi ĩthondekwo. No rĩu haha gũthondeka nduthi rĩu kũigua ndĩraigua atĩrĩrĩ. Mwene ngari augire niĩ ngwaria na mũndũ ũrĩa wagũthwo. Ngwaria na mũndũ ũrĩa wagũthwo. Na nĩ wega, na ũguo na ũguo twendaga. Ta haha Makongo twendaga ũguo, aria na mũndũ ũrĩa wagũthwo. Mũiguithanie kana mũkĩremanwo. No mũno mũno ithuĩ nĩ tũiguithanagia tondũ ithuĩ tũtirĩ bunjo. Kũringana na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ, ehetũkĩri njĩra nĩo mahanyũkire na gũkinyĩra ngari ĩno ĩrĩa gũtwarithagio nĩ abithaa ũcio wa borithi na kwambĩrĩria njikanĩrio ya mĩario. Rĩu marĩ o mĩarĩrio-inĩ haha arĩa mamba gũteng'era kũriboti na acio angĩ magĩũkire moko mwena ũrĩa o ngari-inĩ. Nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma gũcirithio kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ, abithaa ũcio nĩ arutire mũcinga wake na kũrathũkia kũrĩa atigire oraga andũ erĩ. Niĩ njokire kũigua andũ erĩ. Mũndũ wa mbere ahũrirwo rithathi agwa na wa kerĩ ahũrirwo rithathi agwa. Rĩrĩa umire hagĩa na bunjo akiuga rĩu andũ a boda boda nĩ tũiguaga nĩ mũcinaga ngari ene na nĩ tũiguaga nĩ mũrĩ bunjo, koguo ndĩrenda mũcine ngari ĩno yakwa. Arĩa mahũrirwo rithathi rĩ, arĩa makua rĩ, tio mauma thĩinĩ wa accident. Acio nĩ arĩa mokire gũteithĩrĩria arĩa mekũringĩtwo, ona gũtuĩka kauma kaũndũ kanini tiga nĩ harĩa mũthigari ũcio agĩkorirwo akiuma mũrĩu, and then tũtikĩka na akiuma na pressure ciake kana depression ciake. Nakĩo gĩkundi kĩa atwarithia boda boda kĩrĩa gĩkũihũirwo nĩ matũkũya nĩ kĩmundirie mwaki ngari ya abithaa ũcio wa borithi nginyanagia gũtuĩka mũkebe. Kũrerĩkana abithaa ũcio ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makongeni mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tukĩgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩrĩire na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kuuma na gũtherema kwa mũrimũ wa mpox gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu andũ 401 manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ gũkinyanĩria tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Kaunti ya Mombasa nĩyo ĩtongoretie na andũ 192. Rĩu kambĩini ĩkĩrugũrio nĩ honge ici nĩguo kũhukia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Wambui wa Ndirango na riboti ĩno. Rĩrĩ mũrimũ wa mpox ũthiĩte na mbere na gũtherema bũrũri-inĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire bũrũri-inĩ tarĩki 31 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku, kaunti 24 nĩcio ciandĩkithĩtie mũrimũ ũyũ, kaunti ya Mombasa igitongoria na andũ 192. We were able to do door to door, reaching approximately 11,000 community members that we've sensitized, and we are still on the move. And we've able to train community health promoters that is supporting the county. And of course, we've given PPE, that is last year, and even today we've done the handing over of some medical supplies and things to set up on an isolation center. Harĩ andũ aya erĩ nĩ makuĩte gũkũ thibitarĩ wa Utange ũgĩthondekwo arĩ wa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ. The main thing that was like disturbing me is how they will end, because they were even on my face. So even when you try to sleep on one side, you will find some sticking on one side of your face. You try the others, even on the face. But we talked with most of our colleagues because it's open. You share what you have experienced, what the other person has experienced. There are those who have been here for longer, so they told us. And it's like we were counseling each other. We saw a peak of the cases by June 2025. And that indicated actually community
transmission, and that there was already a spread of infection in all the sub-counties. Harĩ mabũrũri 122 arwaru 100,000 nĩ makoretwo na mũrimũ ũyũ, gĩtarũ kĩa Afrika gĩkĩandĩkithia andũ 40,000 na ikuũ 150 gũkũ bũrũri wa Kenya ũkĩandĩkithia arwaru 401 gũkũ 6 makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Different patients react differently because it depends on the awareness in the society. So some of the patients did not receive enough awareness, so the mpox case is a new case to them. So some of them will they'll have stress, yeah, and some of them always sometimes refuse admission. Mgonjwa ni mwili, alafu pia kuna moyo ama roho. Mtu anaweza kuwa mgonjwa na ukimtenga atakuwa mgonjwa zaidi, lakini lao atakuwa mgonjwa na atapata matibabu, alafu pia atafanya nini? Basi itakuwa ni salama zaidi. Preventing stigma starts from all the way at the household level. And that's why we've put in structures starting at community level, where they usually go house to house to ensure they pass this communication so that the community can be informed of this particular disease. Dariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũgĩa mahũha, rugarĩ mwĩrĩ-inĩ, gwĩthũa ngothi, gũkũ mũrimũ ũyũ kĩgwatanio na njĩra ya kũhutania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Riboti ĩyo mwĩrorerie gũtũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini, ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
mwiroreri mwende ni ndacokereria turore mangi maria matigarite. Na kumana na kuongerereka gwa thogora wa irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ndĩri ya iria ya Kĩgoro mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyambĩkĩte mũcemanio wa arĩmi a iria hamwe na athondeki a irio na ndawa cia mahiũ nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa arĩmi a iria mwena ũcio mangĩteithĩka na irio cia thogora wa thĩ, o ũndũ ũmwe na cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũmwe na ndawa cia mahiũ mao. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩaranĩirie na arĩmi aya o ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Arĩmi a iria kuma mwena wa Gatanga Murang'a nĩmokĩrĩire thirikari nene nĩ kĩrĩa metĩte ciĩranĩro citakinyanĩire ciĩgiĩ ũrĩmi wa iria, makĩmũrĩka mũno kuongererwo igoti kwa indo iria ithondekaga irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cigĩe na goro mũno. Mũthamaki witũ okĩte na gũkũ Kandara na akari ũhoro wa iria mũno rĩrĩa aingĩrio thamaki-inĩ na akiuga gũtuongera iria rĩũke ciringi 50 na nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuongererwo mbeca icio. Ona iria rĩgathiĩ rĩgĩthiaga na thĩ, ona ko thirikari nĩ yakiuga ũhoro wa ciringi 50 nacio igakorwo ona itiragĩtũkinyĩra tondũ ona mabataro ma aruti a wĩra matiratuĩka considered, na kwoguo rĩu tũkoragwo mbeca iria tũraheo nocio irathiĩ na mbere na kũrengwo mũrĩmi. Arĩmi aya a ndĩri ya Kĩgoro maugĩte magethaga iria rĩingĩ hau kabere, ĩndĩ kuma thirikari yongerera igoti rĩa irio cia mahiũ makoretwo magĩkama iria rita 11,000 o mũthenya, iria ciheaga arĩmi a ndĩri ĩno ciringi mirioni 14 o mweri. Nĩ tũkwenda ithuĩ ta arĩrĩria a arĩmi ona to Murang'a peke yake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mecirie angĩkorwo nĩ tũrenda kũhingũra iganda gũkũ gwitũ Kenya na makĩria mũno gũkũ Murang'a, metĩkĩre kũnyihia mathogora ma irio na njĩra ya kweheria magoti marĩa matarĩ necessary. Tondũ wa mbere irio nĩ igĩire goro na twageri gũka mathabu ma irio na kĩrĩa mũndũ arona kuma ndĩri-inĩ nĩarahinyĩrĩrĩka. Tugeciria tũgĩtũkũpatina na andũ matendagĩria irio no tũhote gũsubsidize irio na igũrũ ina mbeca ciĩ thĩ hanini, na nĩgetha nako mũrĩmi nĩaratigĩrwo kanyamũ kega-rĩ atiri kongongereke nĩgetha ahote gwĩ-sustain. Nĩmacakaĩte ciĩranĩro iria maugĩte merĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa amahoyaga kura cia gũkanongerera thogora wa iria, ĩndĩ ciĩranĩro icio citirĩ ciakinyanĩra. Na nĩtũiguaga kĩeha mũno tondũ mũthuri ũcio mũthurĩte na hinya mũno ta ithuĩ andũ a gũkũ tũrũmĩrĩire Gachagua witũ. Tukiuga tondu Gachagua ho-rĩ ũyũ ndarĩ atarĩ twĩkĩra na tũkiumĩra twahũragwo nginya nĩ ciana citũ tondũ ciana citũ nĩciatwĩraga atĩrĩ tiganai na maũndũ marĩkũ. No rĩu-rĩ no tũrakĩona no kũru tondũ kĩrĩa twairwo ũyũ tiranengerwo. Arĩmi aya makoretwo makĩhoya mbeca makĩria ma mirioni 10 kuma bengi citiganĩte, itanya rĩao arĩ kwambĩrĩria kĩganda kĩa iria kũrĩa marĩcamũkagia na kũrĩ pack bagiti-inĩ nĩguo magathondeka baita. Na tukwĩrwo mbeca itana kũrĩ irio nĩ proposal twandĩkĩte mirioni 15 na kwĩna kũngĩ twaprorete mirioni 37, na nĩgetha mbeca icio tũngĩheo-rĩ tũhote kwaga kĩganda gũkũ gwitũ, na nĩgetha macini icio twereirwo nĩ county government na national government kũhĩtũkĩra na CDP-rĩ tũhote kwĩ-processera iria ritũ ithuĩ, na twatire ingĩ-rĩ nĩ tũkũhota gũtherũkia tũkapaki yogati tũgathondeka mara ona tũkarĩendia itherũkie na tugatigĩrwo ciringi nĩguo tũhote gũthondeka mawĩra gũkũ Gatanga, ciana citũ ciongerereke gũkũ kĩganda-inĩ na tũgĩe na mawĩra maingĩ ma ciana citũ kũruta. Ona thengia wa arĩmi a iria a ndĩri ĩno ya Kĩgoro gũkorwo merutanĩirie mũno kũrĩma iria, nĩ maroria thirikari nene ĩtige kũmauna moko na njĩra ya magoti marĩa mathondekaga irio cia mahiũ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo ũritũ wa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria iratabanio guothe bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũiguĩka na kuonekana matũũra-inĩ matiganĩte, makĩria kũrĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra ici ikoretwo igĩtabanio, kuma ũthondeki-inĩ wa mĩeke ya mawĩra, kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ macio, mukuona aingĩ a mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mawĩra mĩako-inĩ ĩyo. Igũrũ rĩao endia a irio ibanda-inĩ na angĩ nĩ magunĩkĩte na njĩra nene, kuona makiri ma aruti a wĩra tabarĩra-inĩ ici makoretwo marĩ kĩhumo kĩnene kĩa ũboco wao mũthenya. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ngunya nĩ acerete imwe cia kaunti iria tabarĩra ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria riboti ĩgiĩ moguni marĩa maumanĩte nayo.
Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ya Pioneer mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kumerugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩrongoreirio gũkinyanĩria mũigana wa nyũmba 2,148 cia ikĩro itiganĩte wona yarĩkĩrĩra. No gatagatĩ-inĩ ka mĩako ĩno mĩraihu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya aikari a matũũra matiganĩte marĩa marigicĩirie tabarĩra ici. Nĩo mathiĩte na mbere gũkenerera ũguni ũrĩa ũraumana na tabarĩra ici ta kuona